mwiroreri wa television ya Kameme Tv ndakugeithia na ndakunyita ugeni hwaini ungi mwega ngihoka muthenya waku wa Jumamothi watinda wega muno makeria hari tariki 28 mweri wa 11 mwaka wa 2020 ne tuninire mwaka uyu wa 2020 uria tukoretwo tugithie na mbere na gwithema na murimu wa COVID-19 ndakugeithia ndakunyita ugeni haria hothe ungikorwo ri na ihinda riri na ihinda ria gukurehera mohoro Matuuraini no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Kwa mtu mmoja kuchukua chembe na kukonga bibi yake wakati walikuwa wako wanapalilia viazi. Mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake mwena wa Kuresoi kaunti-inĩ ya Naikuru na gũcoka kũgeria kwĩruta muoyo no ahonokio. Kufikia tarehe 7 sisi sote tutaondoka. Ngwatanĩro ya manathi gũkũ bũrũri-inĩ kuga mũbango wa kũgoma tarĩki 7 mweri ũkĩte ndũtĩrĩtio angĩkorwo thirikari ndĩgũtangĩkĩra makaya mao. Ciana 18 kũnyitĩkana mwena wa Kahawa Sukari marĩ mĩago-inĩ ya ũnyui wa njohi na mĩtugo ĩngĩ. Mũtugo ũyũ ũkĩonekana gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera thiini wa mutaratara uyu wa mohoro Matuuraini muthenya wa Saturday kana Super Saturday. Njoi andu aingi tukoragwo tuhurukite muthenya wa umuthi no wega njira citu ni hingore njire uhurukite wi mweno riku muthenya wa umuthi kana urerorera television ya Kameme TV uri mweno riku ni njitagwo kuria wa gicimo njira ciakwa ciothe ni @gicimo Joseph kuu ni gwa Twitter rondo mwe na kure gwa Facebook ni gicimo Joseph. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ kũrokire na kĩeha kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Silibwet Kuresoi ya mũhuro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru no nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na gũcoka gwĩtheca na kahiũ. No na gũtuĩka mũndũrũme ũyũ nĩ ahonokirio nĩ mũingĩ atanegera ngero makĩria. Mũingĩ nĩ ugĩte atĩ itua rĩa gwĩtheca rĩa gũkorwo riuma rĩa kwenda kwĩruta mahĩtia-inĩ ma kũraga mũtumia wake thutha wa gũkũrana atĩ nĩ akorirwo akĩonekana agĩtabania gĩko gĩkĩ kĩrĩ magigi. Wangũi wa Ndirango no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Matuuraini ria Bandiat Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru aikari magĩcũrania kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũndũrũme ũyũ kũraga mũtumia wake. Kũringana nao mũtumia ũyũ akorokete mũgũnda-inĩ kũrĩmĩra waru ta ũrĩa arĩ mũtugo wake nake mũndũrũme ũyũ amuma na thutha na ndagĩka nini thutha ũcio amũgũtha na mũtĩ wa icembe kũrĩa mũtumia ũyũ akuire hau. Mwendo wa saa 2:04 asubuhi nilipigiwa simu na mzee mmoja wa kijiji kaniarifu ya kwamba kuna mtu ameua bibi yake wakipalilia viazi kwa shamba moja katika kijiji cha Bandiat. Nilichukua hatua nikaenda huko nikaconfirm nikapata bibi amekufa lakini bwana alijidunga kisu na hakuwa amekufa. Paul Terero ũrĩa nĩ mũthuri wa nyumba 10 atarĩirie atĩ mũndũrũme ũyũ acokire gwĩtheca na kahiũ thutha wa gũkũrana nĩ onirwo agĩtabania gĩko kĩu kũrĩa nake ateithũririo nĩ mũingĩ igeria-inĩ rĩake rĩa maugĩte nĩ kwenda kwĩruta muoyo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũũra rĩa Silibwet Paul Keter akiuga aya erĩ nĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra. Bwana anakuwa mtu wa kunywa pombe, anakuwa mlevi kabisa na amekuwa akisumbuana na hii bibi kila wakati. Shifo ũyũ ningĩ nĩ akuruhanĩtie ithugunda rĩa gũtabania gĩko gĩkĩ na ũnyui na wendia wa njohi ngananie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro akiuga haranio cia endwa aya erĩ ikoretwo ikiumana na mũthuri ũyũ kwĩingĩrania na ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi ici. Na ningependa kuambia watu wa Silibwet location waache kunywa pombe na wasichukue hatua mikononi yao. Waripoti kisa chochote kwa afisa wa utawala ama polisi ndio hatua ichukuliwe. Mwena-inĩ wake Evelyn Langat ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ akiuga ica-inĩ ikuhĩ atumia matikoretwo makĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmabatiĩ. Kwa kweli tunaona watu wengi wanachukua wamama kama watu wasio na nguvu sana juu mtu anakumbuka tu kitu ya kufanya na anaanza kufanya vituko kama hizo. Sasa huyo mama amebaki amewacha watoto kwanza mdogo mwenye ananyonya. Sasa tunashindwa kwa
kuacha mtoto mdogo hivyo, nani atachunga mtoto? Na mama ya huyo mama naye ni mdogo, amekuwa mzee. Riu cifu hamwe na ikari aya ni moretie muingi guteaniria uhuthiri na wendia wa njohi ici itemi-ini ria kunina kaimana ciiko ta ici thiku-ini ciukite. Mwiri wa mutumia uyu uigitwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Ulinguruni, riri nake mundurume uyu aratangikirwo thibitari-ini oro uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma kuri cui ya muhuro kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirango. Thegio Wangui wa Ndirango. Maundu maria marahanika thiini wa icigo citiganite matuko maya turi ni makuhahura maiko ciiko ciigi magigi na njira nene. Riu riboti ingi onayo haha itegukenia aciari ni ati ciana 18 ni cikitio ngono miago-ini ya unyui wa njohi oro undu umwe na mitugo itari miega kuria mwena wa kahawa sukari guku mucii munene wa Nairobi. Thiko nini tu thutha wa andu angi kana ciana ingi 44 kunyitikana magika oro uguo thiini wa mucii munene wa Nairobi, na kurerikana ati mwene nyumba eno kana irahuthikaga thiini wa mitugo eno arari wira ate kumenya kiria kirathiaga na mbere. Kimani wa Ngojiri na riboti ino makiria. Thiko nini tu thutha wa ciana citanyihire 48 kunyitwo mari miago-ini ya kunywa njohi na mitugo ingi mwena wa Komarok guku Nairobi. Undu uyu ni wicokerete o ringi mwena wa kahawa sukari kaunti-ini ya Kiambu, rita riri ciana 18 cikinyitwo ciri miago-ini oro uyu. Ciana ici iria cirerikana ni cia gatagati ka ukuru wa miaka 16 na 18 marahithukirwo nyumba-ini imwe ya gukombora kuria maratabanagia igongona ria gukungwira muthenya wa guciarwo kwa eri ao. Gukirikana ati mwene nyumba eno arari mihango-ini ya kiwira atekumenya maria marathiaga na mbere nyumba-ini gwake. Kuna watoto ambao ni underage ambao walikuwa na birthday party katika nyumba moja ambayo iko Bugoma Road, na officers waliweza kwenda pale na wakaweza kupata watoto 18, wawili wakiwa miaka 18 na wengine wakiwa chini kufika mpaka miaka 16. Aria marari gongona-ini riu marerikana kuma Matuuraini matiganite ari ni hamwe na Juja na Buruburu, na mabitha uthuthuria ni marahithukirie keki iria irahuthikaga ukungwiri-ini uyu ikirikana yaya gukorwo iratukanitio na indo citari njitikirie kuhuthika. Na hamwe na keki iyo mabitha aya ni marahithukirie katoni ya njohi cirari cuba-ini. Umeweza kuona kweli birthday party iko pale, birthday cake iko pale, video zile walikuwa wanatumia, na officers waliweza kuwaleta, na because of the congestion of the cells we agreed that watoto wapewe police board na waletwe asubuhi ndio tuenze kufanya investigation tujue hii pombe ilitoka wapi. Borithi maugite ni maratabania uthuthuria baraginyo kuhithuria kuria njohi ino iraumite, na ningi ni ati igongona ta riri ringirahanikire aciari matekumenya. Wale wako kwa ploti hawana madhara sana sababu wakifanya jambo laonekana, lakini wale wako kwa high estate mahali geti inafungwa wakati wafasazi wanaenda kazini ni mambo mingi sana inaweza fanyika. Aciari riu ni moritio maikare mariceba na kurora ciana ciao wega guku magongona mothe magithie na mbere na kurugamio mahinda-ini maya ma murimu wa COVID-19. Wazazi waweze kufanya close monitoring of their children, especially masaa ya mchana. Usiku wazazi wapo, lakini masaa ya mchana ndio watoto wanaweza fanya. Hata watoto wengi wanasema naenda birthday party, but in actual sense sio birthday party. Ciana icio ni cirekereirio na bodi riri mabitha a uthuthuria majetie kwaraniria na ataramu niguo kuerera ndeto ino ya kwaraniria na ciana ici. Handu-ini ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri. Riboti ya Kimani wa Ngojiri na maundu maria marahanika kuri ciana nini muno makiria no igwo ria munene arari na ukoro wa miaka 18. Ciari turore ciana na njira iria yagereire mahinda mari mothe, na inyuĩ ciana mumenye ikeno icio zinakuanga karaha saa ingine nani.
Kambeni ya guteithĩrĩria airetu a thukuru harĩa matarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩgũra tauro cia ũtheru rĩu nĩ yambĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũgerera mũbango ũrĩa ũratongorio nĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege. Airetu rĩu nĩ maraheo tauro iria mangĩhũthĩra na macoke mathambie mahũthĩre rĩngĩ. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Riboti cia airetu a thukuru kuoha nda nĩ cikoretwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria mwaka-inĩ ũyũ. Na ũmwe wa itũmi iria icũngĩrĩire ithabu rĩrĩ nĩ gũkorwo amwe a airetu a thukuru matikoretwo na ũhoti wa kwĩgũrĩra tauro cia ũtheru na ũguo mekoraga magĩkoma na arume nĩguo magũrĩrwo tauro icio. Nĩ atĩ nĩ twacemanirie na airetu angĩ mohete nda nĩ gũkorwo nĩ maheanire mĩĩrĩ yao nĩgetha maheo sanitary pad. Koguo rĩ nĩtwakinyire handũ tũgĩciria tũngĩka atĩa. Ũguo mwĩcirĩtie mwana wa kairĩtu nĩ tondũ rĩu ona kũhenio nĩ gũgũthira nĩ andũ arĩa makũ provide sanitary towels rĩngĩ makahenia mũirĩtu na mathiĩ nake nĩ ekũmũgũrĩra tondũ no 50 shillings. Kaunti-inĩ ya Murang'a airetu arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra tauro ici nĩ mambĩrĩirie kũgunĩka na mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a Sabina wa Chege na kũrĩa maramũkĩra tauro cia ũtheru cia mwanya. Amu ici cirahũthĩrwo na igathambio. Gaka nĩ gĩgũtwara mũirĩtu mwaka ũmwe akahũthĩra agathambia akahũthĩra agathambia no tũro ũgathiĩ na mbere. Kambeni ĩno yambĩte kũrongoreria mathukuru nĩguo kũgitĩra airetu aya arĩa matũtarĩirie mamwe ma moritũ marĩa mageragĩra. Ithambagio o hingo na nĩtũrorete kwamba ndĩngĩrehera mũirĩtu mathĩna nĩ ũndũ wa rĩngĩ gĩko tondũ nĩtũmenyete yagĩrĩirwo gũthambio na maĩ mahehu nĩguo yume gĩko wega na yanĩkwo riũa-inĩ. Ici nĩ indo iria tũhetwo nĩ Ngai bure. Tũkenete mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tuonete tũreheirwo indo ta ici. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũtangĩra mwana wa kairĩtu gũkũ wodi-inĩ ya Gaturi kuona rĩu matirehenekaga kuona kiugo kũgũra tauro cia ũtheru. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Egio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mũrĩru wa Kameme TV rĩu nĩ rĩakinya ihinda harĩa twambaga gũthiĩ gũikĩrio ro hanini no ngĩkũririkania no ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gĩcimo Joseph, Twitter no ũndũ ũmwe @Gĩcimo Joseph 1 @Kameme TV oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa 21182 wikendi ũnjĩraga ũrerorera wĩkona ĩrĩkũ ya bũrũri wa Kenya na ũgakĩnjĩra maũndũ ũrĩa mahana. Ndona Chege wa Vatican kũrĩa Gatũndũ aranjĩra atĩ ciana icio nĩ igerete ngero kaba mangĩrĩ cukuru na ũkanjĩra mũthenya wa rũciũ kũrĩa ACK Church Gatũndũ nĩkuo mũgagĩkorwo mũkĩrĩ. Mũndũ ũngĩ akĩre haha ũrĩa ũrakĩnyandĩkĩra hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thengio Chege ũranjĩra atĩ ũranjĩndorera wega mũno mwena wa Limuru na Kamau kuma kũrĩa mwena wa Thika ũranjĩra atĩ ciana thikũ ici aciari nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete tondũ nĩo magwĩte kĩgeranio kĩao harĩ ũreri wa ciana. Korona ethire ciana cicoke thukuru. By the way no ũrasanitize mũrimũ ũyũ wa corona ũrĩ okuo na no ũragĩthiĩ na mbere ũkĩongererekaga na njĩra nene. Kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩrie ndĩracokereria ndagĩka citarĩ kũnene. Maya ni mohoro ma Kameme TV.